Ndio. Reure. Kanitha kwa baiguri. Nekura iro ibuku ria meranira. Ibuku ria meranira. Ni ria pledges. Ria pledges. Ibuku rirora. Yes. Ni ukoretwo kwina uthoko kana mucango na andu aingi matikoretwo makiuyukia tondu kuringana nao ri mucango ucio ri ni maona to takuite muno uhoro wigie kiongona gigi othe na andu othe tondu wa kugurira mutungatiri wa ndenga makaibira uhoro ucio ni makoretwo maprejete wega ibe cia gukugurira mutungatiri gakari mamuherie minoga yake na no wega andu maiguanire. Yes, it's good icon ya kuruta wira pastoral. It's a good cause. Yes. Na nikura andu ni mareranire mbeca iria makaruta cigakinywa 445 ni mega nake agicoka ecokaniririe ri ni akuona gakari kega kete cio ni pledge. Tibia hari. Yes. Ni kwiranira meranire 445. Na aria ma pledges ri ni mahetwo mieri 3 marihe in faces. Yes. No, in the recent week that document that bore the commitment ya kubesa cia kugura mutungatiri ngari ri it mysteriously disappeared from the registry. Yes. Nikureko he andu meranire mbeca o meranire maicokeria rundu makiuga matikugurira mutungatiri ngari riu kureko nio mena sabotage ya kuhitha ibuku riri ria pledges. Yes. Ni wikoretwo kwina manirira maibuku ri mundu kuriona aricokie gwa secretary wake wa shashi manirira mere matatu have not borne fruit. Matigeria nira ria gatatu toiki. Yes. Kuranirwo mundu onete ibuku ya mbeca iria tureranire ni urahoirwo na tithio turakuhoya ni uria tuhoyaga aragwatha gwika wega ni gucokia ibuku ririku riu guku tutirarega ndugutwirwo no utume kahi Kanono rirekie haria muromo wa kanitha no thie kundu gutie CCTV cia kamera ati ni ukuoywo ningi riu wewe woete ibuku riu cira waku nduri na ithuĩ wi nawe na mukumbi no nginya wenderio guo. So those efforts cia gwetha ibuku ria mathiriri they have not bore fruit. Tirioneku ibuku ritiri rironeka nginyagia riu. Riu mutungatiri waroya strategy ingi arauga andu aria othe ni mutungatiri ni aroria please andu aria othe mandikite pledge ciao cia thoko fans drive ya arahura mutungatiri witu hane makanitha maria mangi agie minsi ni uru muno mutungatiri atwetukae na Ndithi na ndirauga ni njuru tire mwena na ria keria na tuhunjiria gitoga ni kurirwo Tato tige kiurerwo ithuothe mweani wa kiugo na heo riu ni undu wa undu ucio ni turaikaire thi na kanjo ya kanitha na mutungatiri turauga tondu andu aya turandirwo nao ni akristiano maratanya muoyo candidate cia gucoka gututiga yetheria ndugu nginya na gututiga twina ibuku ringi umuthi na ibuku riu nirio riu thathaura kana wewe mukristiano
urugama na kiugo giaku kana ĩ mbarĩ ya maheni ndũrĩ rũa-inĩ na ndũrĩ kĩ nyama-inĩ. Rĩu nĩ tũkuoya please tũtanathiĩ service ya kerĩ mũndũ okĩrĩa andĩkĩte okĩandĩke o rĩngĩ. Yes. There was heavy discrepancy. Na nĩ mũkwĩmenyithio please ibuku rĩu hena nĩ merĩ nĩgetha rĩmwe rĩngĩũra. Koguo wandĩke na wĩkĩre photocopy mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu andũ nĩ marakĩandĩkire ibuku no igua iria mbeca iria ciĩranĩirwo rĩ ciarĩ mana me mbia mana ma 45. Yes. Nĩ hainaga consistency ga trend ya andũ kwandĩka ciringi magana maya merĩ. Nĩgetha mandĩkire rwambĩ. Yes. Wego mathabu rĩ exercise iyo yarĩka rĩ kũratuĩka pledge rĩu rĩ nĩ ciagwa na 300,000. Gwĩciria pledge ĩrĩa original ĩkĩmĩkwo rĩ the economy was better. Yes. Ĩno ya gũcokerithia rĩ the economy has plummeted. Rĩu ira rĩ nĩguo kũrarĩ rĩu na you know okwĩrwo reality marakĩrwo nĩ faici. Ngwenda kuga ũrĩa twaugire andũ mandĩke ibuku nĩ mandĩkire wega na njuge muoyo ti kĩndũ kĩhũthũ kuona. Na ũrĩa ndĩrona gũkũ twĩna candidate nyingĩ mũno cia icua tondũ maheni nĩ mathũirwo nĩ ũrĩa tũmbĩte. Haleluya. Nĩ tũronire mbere na twandĩkĩte mbeca njega mũno cia ngari no rita rĩrĩ mũragũithia ndau na nĩ kũgwa na gĩkĩro kĩnene. Ndiramenya nĩ rĩa Cristiano ahonoku twericũkirwo tondũ a Cristiano arĩa marũmĩtie kĩhonoko matiĩricũkagwo na njĩra ya kwaria maheni. Nĩ ngwenda mũndũ ũramenya arandĩkire ciringi 200 na ti mwandĩkĩte mbere we guoko igũrũ. Ngũkĩmũtigĩra ũcio mwathaga aururie ngoro cianyu amenye mũrĩa muoyo kana mwaki. They chose the wrong month ya gũcokerithia exercise ĩyo. Gũtingĩkinya twandĩkĩte 400 me mbia na tũracokerwo ũndũ ũcio o inyuĩ mwaugĩte mũtikainamie ngoro ya mũndũ ũyũ tũtungate. Mangĩretereire mweri wa 3 nĩ kuga mabuku maya twĩnamo mangĩcoka more mũngĩandĩka mũndũ rũbia. Tondũ mũragĩthiĩ mũthiĩte mũtingiarĩte. Rĩu kwĩna andũ nginya mena campaign ĩtĩ ibuku rĩu rĩnjirũ rĩngĩonwo nĩ ũndũ mũru mũno. No ma paint in very bad light tondũ kwĩ andũ marasupport. The original pledge book kwĩ marasupport ibuku rĩu rĩagwo kwaga go ibuku rĩu kwĩna supporters. Aingĩ we nĩ marauga he project cirarũgamirio kũgũra mũtungatĩri ngari tipurayo ũguo marauga rĩu rĩo kũra marauga tũtirĩ muoyo tũngĩagithio tigai kwenderio guoya. Muoyo-inĩ gũtirĩ mĩtoka muoyo-inĩ gũtirĩ rethi na kũndũ kũu gũtirĩ herithi na ndora. Marauga rĩagĩo kwaga. Ningĩ wa mũciri ti wagayaga muoyo twatũthomagia ta ciana ciake onake aretha muoyo tũkĩwe. Muthenya ũcio wakinya wa kũruta kĩrĩa twandĩka ibuku rĩrĩ rĩerũ tũkaneana mau merĩ na tũhũranĩre rũhĩ.
That is the unfortunate situation kwa Baigo. Next project makureherwo ri ya kura computer kanitha records itige kura cia mabuku na physical records ni kuratuika Baigo ni ahurite record icio bica no thimu yake ni iriga kugwa ruvi akirigo ria mundu auga ataiye mai na irutu ri thimu aigitie muhuko wake wa shati kigwa ruvi ya makunda riu bica citirameneka ciekete atia uguo nginya backup ni haraga ngindi huthira ya kuhura documents cia kanitha bica Hello. Maragi uthira emotional appeal. Kurora kana ndocio ni mekuya kindu gitagwo eto conscience. Conscience yemere. Conscience ya emere ni gwika uru. Kugoithia pressure. Ibuku riria original ringioneka ricoke riu riuke riganio na riri rieru ri no rirute hia aingi muno kuri andu mangiamba ku blacklist no ri expose andu tono igwa he matatu mataronekana ni mera ni irua mera ni irua original records andu marauga he ona ni ngai rirori ya yona ke ani kudandikite nyingi ni pledge mo ni masuka excited it depends with the mood at the moment you are pledging yes and the market at the moment Orura mo ndia kiona kikuno tume andike ngiri 10 utasi ri yetu igona yako ine kwa andu eragwo menya majaga ya rurumiro no muhe mwana kanwa maguta ni marakionia handu riu magi collect their overboard imagination riu agakuwe mutu atiria ukiamba iganire uguo kuri Baigo na thuri ni marauga ni mekwihinga ibuku riu rioneke na riria rioneka niguo murimenya muikanagia na kanitha uyu tondu thina turi no saitani yari mugeria wa ngoro ciari atheru kayo witwita saitani nake ine ke Baigo na saitani atagwo kimunya omwe atia we mutigate kire gwathuo ni roho wa Lucifer Oh yes. Oh yes. Dear. You were telling me that the ruling party is up to something. Yes. Bring me up to spin the hair. Ndwarana rieng. Kiama kiria kirathana bururi uyu ri. Na nikio kia United Democratic Alliance. Niyo UDA. Yes. Kana UDA. Mena mufango. Yes. Na mena mufango wa kwambiriria a leadership school. Thukuru yo tongoria. Thukuru ya guthomithia tongoria. Yes. Kwina mufango ucio na ni magũkorwo makimi launch very soon ya guthomithagia atongoria na guthomithia utongoria. Keu nokio kioneke gia kiama kiria kirathana bururi uyu. Oh yes. Mahana na kiama kiria kirathana bururi wa China. Yes. Egeta communist the Communist Party. Yes. Nikio chama tawala kuria China. Niho mara benchmark. Ni kuu nikuo mareka benchmark. Onacio ni mareka undu ta kau. Ne makari. Yes. Riu UNDA ni rakienda kuiga thukuru. Yes. Wa guthomithia utongoria na ideals cia kiama kia baru. Yes. Koguo uhoro wa kiama riu uhoro urauma China. Koguo nikuo benchmark. Nikuo tu kiama kirorete gutuika to kia communist. That is where they draw inspiration. Yes. High economy to Singapore. High economy ni ho turarora Singapore. Yes. Ho tongoria tukarora China. Riu gweciria riu tukwanjia ukiona intake kwanjia September.
haria thukuru ikuraunshirwo ri Yes. ori marakio ni makuraunch very soon. Yes. Kuma thukuru yakiraunshwo ri of course thukuru to nginya ikiajie guki advertise nigetha makirikuruti arutwo Neguo yeni ni maturehere imenyithia guku twina andu a guci voice ni unyoteire utongoria wethukia ni uiguaga no utongorie ni urerieria gutwatha leu rila mwaka kile kiwa advance Baro Institute of Advance ate Baro Institute of Advanced Leadership mena mieke ya kukwandandura meciria maku motongoria September intake irathie na mbere hamwe na courses iria twikiriire muno ni course marketable thiini wa thoko ta THUITA oro hau ni turabundithia andu kunyihia mupinsani waku kumuaga guthikiriria giraundi amagwa ria wa giraundi au ya DCP au tia Baro toa hiyo toa bwana wewe bana wana wega hiyo kothio ni kweherio kwa ihinda Baro ni hotete gutua rangi witu wa ngoikoni rangi woneka mecemani ni minene igeranio citu cikorwo hindi ya mucunjĩ wa nomination nĩyo mũkũ kigeranio kinene ni githurano kinene kĩgeranio kĩu nĩ gĩkoragwo kĩroretwo nĩ examining bodies ta IEBC Supreme Court na mũingĩ wa bũrũri mũrutwo hamwe na courses iria twĩ nacio nĩ ta watawezana na mimi kweli watajua hawajui tulijipanga kitabu hawa wagwana mtu wa 40 years na ingĩ nyingĩ tuna nginya courses cia moko kwa MCA diploma nĩcio MP advanced diploma nĩcio human rep degree courses nĩcio seneta na gavana kuma hau ĩwe ngĩ na mwene ni ũndũ wa arutwo arĩa mekũmĩnja na course ya 2 term nĩ mũreherwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ oro hamwe na tigiti cia kũrũgama oro hau nĩ tũrĩ mũgagĩra attachment opposition-inĩ mũkamenya ruo rwa kwaga ũtongoria mũkamenya ruo rwa kwaga ũtongoria Oscar Sudi Naikuru ni walirie Susan Cake Murang'a campus betie sawa Murang'a campus ore beti mdogo
Irikana director na founder witu nyaina historia otongoria ikiro itigaine nginya otongoria uria wi munene wa bururi gucinda ithurano we mutongoria ndugagikare o hau ukonora noruo wikirwo ruru thiini wa Baro Institute of Advanced Leadership iri rungu rwa mwaburi wa UDA na body based oro hau etotete kugucia gicunjĩ kia arutwo aingĩ kuma Nyanza Western Gĩcũa-inĩ na kũngĩ gũtigaine kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũretĩĩra gũkorwo nĩ ithuĩ twĩna ũtongoria ũcio tũraruta andũ tugakiuga atĩrĩrĩ Baro Institute of Advanced Leadership eheria gũtũngira ũndi ũracoria ritho ũtongoria-inĩ Thukuru nĩ ũragĩũka Baro Institute Uoro makĩria aria na Joseph Mũrigu Dennis Itumbi magũtarĩrie makĩria nĩ tũgĩte na arutu weru ta Koimbũri na mwarutania nene thukuru-inĩ ũyũ wega mũmenye UDA maranjia cukuru ya leadership yes mũndũ akĩharĩria thukuru ũkĩraunjwo akorwo iga cia bithi registration nĩ bure bithi ũkũrĩha na e-citizen ikarĩra Baro tũkũige kuo mũrutwo nĩ agũbatara gũkorwo yandĩkithĩtie na SHA oro hau cukuru ũyũ kwĩyandĩkithia tamu cia mbere 2 ciranyitithanio hamwe eterere thukuru nĩ ũroka tamu ĩthiaga 2 hamwe ciranyitithanio 2 JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija neure. Bwana Mũkũna Mũkũna yes he andũ arũgamanĩte nao kidete yes nĩkĩ marorania you see Bwana Mũkũna nĩ arĩ ũkoraga area nekianjia ku develop nĩo makoragwo arĩa matuĩkanagĩria werũ ũtheri weka atĩa ũtheri ũkoneka yes nĩ ũiguaga mũthuri ũgathi kũndũ kaigua kiuga tuoka magũrũ kuma Karimoni gũkũ kĩndũ kĩarĩ no kambuni ya East African Bag and Condage yes nĩ watene kũu wauma
hau nĩ hiti theri nginya ha kwa twaigĩte nginya mĩtego gũkũ nja ya thia tũtiagũraga nyama yes rĩu bwana mũkũna rĩ is that kind of person andũ arĩa makoragwo nĩo manjĩrĩria gũkũria handũ rĩu of course the times and the circumstances change nĩguo gwagĩũkĩte andũ piũ na maka invest heavily na mũkũna nĩ handũ laini arĩa maugaga ona mũngĩũka na mbeca cigana ndirendia o wendendagia gwake ona itũra rĩa kũra he mũndũ wayũkire hau nake ũra mũgũnda ũrĩa wothe ũtigarĩte wa that block tigo kwa mũkũna tondũ kwa mũkũna kwĩ harĩa mũico piũ nĩwe wĩ tiritiri-inĩ mũkũra mwĩrie ndaramwenderia ebange na hau ekate hau agũra magĩkĩenderio mĩciĩ hau ĩgĩthondekwo mĩega na makĩgĩrwo gĩtagwo resident association yes na ndũkanathake na mamlaka ma resident association resident association meicoka tarĩu kwanja ya Runda is the mother of all resident association na Kereni matigũgũthaitha acio nĩ megũgũtindĩka yes please na ihithũkia rĩao ti hũthũ and it doesn't matter what power you will no they don't care they don't give a hoot how much figures you are running in banks yes or when you came to a place milk where this is the residents association's point of view na mũrũgamo witũ hano they have their bylaws yes rĩu mũkũna rĩ nĩ marũgamanĩte nao yes nĩkĩ morania na resident association you see mũkũna akĩte bungaro ici cia tene cia ihiga rĩa mbuci yes akĩrĩ wa gatene onake nĩ ambire akĩmang'athĩria akiuga weri ndekũmomora rũthingo rwake marũkoroha o hau tondũ gũkũ kũngĩ nĩ kwa hedge nĩ nyũmba cia ici nĩ cia hedge yes no we ugĩte mũndũ ahutie rũthingo rwake monane na mũkũna mamenye nĩ wa kũu tene mwangora handũ harĩ haha mũtanaka kambura ici mwekĩra na mĩtarori ndokaga na tĩri nĩ ndeitĩire handiko cia gwĩka atĩa cia DX yakwa ndĩgakwame mũroka kũnjĩra andũ mũgĩũka kũigĩrĩra kamburo ndaitĩte mahiga tene yes gũkũ ndaikaraga hĩndĩ ya kuma mũrorongo tondũ mũgĩnjĩra inyuĩ you see apparently the resident association ya kũu arĩrĩ nĩ magĩte a growing concern kuma kwĩ residents ũhoro wĩgiĩ economic activity iria ithiaga na mbere kwa mũkũna karaiga ngũrwe ona ti ngũrwe mũkũna gwake nĩ twin house rĩu nĩ akomborithĩtie mwena ũmwe yes mũthuri ũyũ akomborithĩtie rĩ nĩ arĩ pick up ya Toyota Stout adira na scrap metal no acuma ngũrũ yes na nĩ arugaga mũcema yes na mũthuri ũcio oro hau rĩ nĩ aregire kũrĩhaga service charges cia estate akiuga maigua mũici kũu makome aici mangĩgathi gwake matikandetĩke komai gũtirĩ gĩa kũiywo ona mũkũra mwenyewe ndarĩ hake ngitha tũibatiĩ kũrĩhwo cia o mweri auga tũtĩire gũkũ na hiti na ngari tiga rĩu mũretigĩra andũ inyuĩ gũkũ twetiririe ero nino yes twĩna gacerũ rĩ aici matangĩkĩra nari tũmoraga tũrĩ erĩ rĩu nĩ matũmĩnĩrio delegation mũno hihi nĩ mũbatiĩ gũconform tondũ ndũ wanaiguanĩrwo nĩ andũ rĩ watho nĩ ũkaga ũcenjetio na katiba nĩ eka atĩa nĩcenjagia katiba icio cianyu mũgũtwara kũ mũgũtwara na kũu mũkĩmũrenda atĩa mbere ndaya tũrauga atĩrĩrĩ Mr. Mũkũna first of all we no tũkorwo tũtarĩ na issues mũno nawe no tũgũtware ũkahora tũgũkorwo gũkũ but your tenant is a nuisance tondu andu aya arehaga na nyundo na ifo igũkũ kũhũrahũra cuma rĩ they are very noisy. Mũkũna is treated as one of the homeowners of the area. Yes, but his tenant actually he complains, he's saying nĩ mamũtigithirie kũiga ng'ombe makĩmũtigĩrio mbũri na makĩmũrimitĩra namba mũkĩte mũhatĩkĩte ũkĩnyĩra mbũri ndigakĩria 10 inyuĩ mũrĩnjĩra nde mũkoyo wakwa na resident association iyo tondũ mwĩna mbeca cia njohoro niĩ ndiĩrũni please. Mr. Mũkũna, let's not go that route. Mwateng'erio nĩ marũni mũtikandehere frustration cianyu niĩ indo ici ciakwa ciothe nĩ gũthũkũma mũthuri tigacerwo mũramoria kĩ
No, you see, it's the adwa oka kurehe na karori oka is very smoky. Kare shuma na kuya. It's not a very clean road. And there's a lot of unknown foot traffic. Yes, apparently on tuna some intel. Adwa yomoka oko, some of them are heavy bank smokers. And well, we have also noted, as Mr. Makua here will tell you, some of them have also been seen openly sniffing snuff. We are very concerned. We are very concerned. Na tuna marua kumakore the association kutoka shaman na shivo tenant issue akunomwa kadhame within 30 days. Mother media mukomboli kia hinya. No, it's a position for namukona. Position ni Andù. Well, tika kurudia mata. No. Kurakara gwa kure. Gutitherukia mianga. Ne waiwa nginya riu ni mukunuma. No, we are being Lui hati amuru. Ni murada ya muthurio na muno nake. What is he? Ocho rauga ni ndrada itho ni oke hande to na mweherere bare no. Nyambe ndiru no mwe. Ayo damn you. Eneke we. Dewa ihendere mwanie. Motige sono kamaranyu era pake kwa junja. No, we are just concerned as residents. Bana. No, you see again we have to protect the sanity of this place. Abai mweheria mwanake uhaha we ndio yaru ali we. Hera. Shadow. Nye ndiru magone andu adigari akuwe. Eneke. Todo ruta bengire wojathe. Chonoka muno. Rwabyo kinyesi anangire nditen. Yego midetie ngarekia. Ndo midetie chana cia kwano. Ona ingimeta no muone ore mo kuona. Makabe no. Horoshi stira gwa. Mr. Mukona. Your tenant has to go. Na nimerumite kini. Na ni ndara rathie. Mr. Mukona twakwirio mbere da ya ruthingo rwaku o reduce o conform to no wewe mwisho. Riu ndakiugo. Nigetha mwetikie njitagwo Mukona. Yes. Na kanda na ndiye umete ni kwaga. Apana. Keguo yande indo. Tiwagi wandu tete kuo. Yes. Indo cia kwa cianjetie bombu ya haria. Saini board yake guo eri. Nginyo kanda ramburo. Niyo komo tire ndo horo witu ri. We bara na thutha ngutura kihingo na kuo tumanu. Makio no this part of that block do yota gwiko guo to rigene go to estate to pora. No, you be opening a pora's access. We can't allow that. Mutarakia da hodire makaburo maumanyu. Mr. Mukona ni twathondekire bara ya kaburo, you never contributed na tutiagararire haku. Ndia miataka in the first place ni ende ngari o ifara. But it's serving you and your property. Muretia mundu ngiri ya guteta takai. Ona kire mundu aragura gitike na goro kiria ki murihia gia gute. You see, ona actually brings to my point, open burning tutietekeragia guku. Mukona ne wago sina kiara. Tutietekeragia open burning. So that will really have an issue. And your wife is very understanding. Tigana ina muka wakwa. Otie kendo yake huko tigo ciana. Woko no ni mwandike. No na sio mena, sie mena ke ni akwa. What are you? Taitwe no block 7. Stroke okay? Ni muona? Yale kitu au? Kandi yo inani? So Mr. Mukona do horo to already hidire you. And we seem to be having a deadlock. Nani mukuge yanga. Mwa kwejo ni manyure. Ni amerera ni akomagia. Na ciarejo cianyu please. Mautha mubira goko ni ndie ndongo mothiao komacokageria. Niki turuga reduce rugiri niki munjie. Kamura pangira nkinya ino. Unapatia kumuthita. No, Mr. Mukona, the other residents are very cooperative, but that you and your tenant, you are just becoming difficult. Oh, le cooperative. Yago kuaku.
Niĩ mũtigũka gũpagapagia tondũ nĩ mwakĩte tũnyũmba mũrahurũka kũrĩa igũrũ mũkanjũthĩrĩria. Taru tigana issue ino yaku we are planning to have a solar lighting in the estate. Mutigie niĩ ndekire niĩ mwene riũa. Ukura ramera atĩrĩ ũguo macinagĩra mbũri kũu nyũmba cianyu igũrũ rĩ no ndogo ĩyo no ĩmwe na yakwa ĩkana yanyu nĩ ngarange Ndogo ni ndogo ningĩ gacerũ ũyũ mũrauga ehere haha rĩ nĩ muoya gũkũ mwaka wa kaigana cuma icio aragũthagũtha hau imũthomithĩrie ciana nginya university cia Moi inyuĩ tondũ mwanjia ũtũũro mwaheo mbeca nĩ bengi rĩ mũke gũkũ gũtwaga mũgũthiĩ mũtũtige kũndũ kũrĩkũ gũkũ na mwĩre cibu ũcio matheri oke oha ohaha cibu ũcio no ithuĩ twendekithirie oke kũndũ kũrĩkũ nĩ ithuĩ twacainire no kuona gũtiarĩ cibu tene mũmwĩre oke oha no nake oka haha rĩ ekwamba gũthe mũcemo ũcio mũrahũra na ndiendaga cerũ oke haha tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkwĩha Gacerũ ndarĩ kũ reason. No, Gacerũ is he moves from diplomatic to violent in seconds. In a flash of a minute. Nĩ mũkara. Auga ai. Nĩkĩ. Na nĩwara mũkũnari ndangĩrekeria Gacerũ tondũ Gacerũ akoragwo fortress yake. Ndũngĩmera marĩeri. Ũguo rĩu Gacerũ nake rĩu nĩ defense ya mũkũna. Harĩa harabatara kara. Kwende mahingĩirio main gate nĩ Osimani. Tondũ matirĩhaga service fee. Mokie na ngirainda. Gacerũ can be unconventional. Mokie na ngirainda. Makira Osimani ũcio. Nikioria maragũri maya. Kama unataka kukuva leo, karibia hapa. Makirenga kuvuli. Westeti nekiugete na ningiona thigari ciothe kuu nĩ cioe mũkũna rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrathiũkagia deadlock ĩyo nĩ nene ĩyo nĩ kũraiha nĩ harĩa mũico biũ arauga makĩra kambura mamwagarare yes na wake kũihũire igwa na maembe ma kwĩrua kũhanda nginya tũmĩrĩo hau kũrage ngwacĩ aca arauga weri tangĩgũra thũkũma rĩu nĩ areheirwo thĩna hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũita thumu hau nja ũgaikara mũno Resident Association rĩ ĩkĩrĩ na wĩra mũritũ tondũ rĩu for one mũkũna ndangĩgĩthama ũcio nĩ ũna ndangĩthama nake mũkombori wake rĩ nĩ gĩtungati gĩake yes nĩkĩo gĩtungati kĩmonda is the last line of defense this man I don't even know what to do with this guy man he's just a cute old school guy man I said no what you go maramba makamweterera horere macoka kuo kamera mũrũgamo noke no nĩ andicenjetie no nĩ acoke gwake ciana cianyu ciakinya haha kwa igacoka kwanyu irarerani yakũnjĩra ha makamburu anga mandu inyuĩ mũkĩre CDF nĩ inyuĩ ndĩ nyoro rathomithia ciana na mbia ciake maikare njĩgũ marauga matirĩ mũrengera maĩ nĩ mathirikari mekĩra street lights matirĩhoria hake na nderuta mbia yes huo ni mlima auga scrub meto ciake irĩgĩragwo hake nja o ta mũtugo na ndangĩgirio njĩra yes njĩra nĩ ya thirikari ti private ona nĩo arauga ona nĩo maiyĩte njĩra ya thirikari yes yeah challenge tukire andũ a boda manyandĩkĩire marauga ngiri icio 10 ma ũtarĩ connection 10 tiyaingĩra police station nĩ ũguo kũmĩruta kũu nĩ 10 ĩtarĩ kwarĩrĩria
Police IG Douglas Kanja toni athikagiriria kameme ndirahopu ni araigua uguo nyaore ohoro ucio kumenyo why it is that standard fee ate nduthi aingira borithi kuma ni 10,000 na ni andu anduthi maratwira uguo ha no uretie mundu wa nduthi 10,000 akurutire ku that is what they are saying nduthi ya undu ithie station kutoka ni 10k we have a problem in this country. You see, if there Korwo gutire consequences ta icio ngweci ono ne mangetikira ne tuthie mbere tweke atia tugicire turi kanie yes hiyo ni shida kubwa na Douglas Kanja IG of police angalia hiyo na mkubwa ya traffic commandant thaisi no do I know I don't remember the name exactly ile shuwa thaisi no wale very vocal kinya ne hata faida huko Kimaru. Kimaru was my friend. Ni alitaire. No, he was our friend. Ni alitaire. Ramu la dimu wangu. Unapiga mugiona mmepiga misimu mmegibisa gari. Ni alitaire na ndio ciria kindu mwaka wa hakuwe mwaka wa gatano kuma alitaire. Ogo leo traffic Mthoni. Commandant. Dr. Frederick Chieng. Is it? Yes. From October 2025. Should be the one. Dr. Frederick Chieng. Ago ndakio ni twa mwiro ria guthia ni amenyo ni kuthire ni ana igua no akiuga ndari aigua but in case ndakire aigua ri ndumiriri ni twakimutumira igue oguo niguo guthiaga ni maroro tondu kungihamu na izo wega watho korwo ni uradil na andu the in equitable ways hatari urahinyiririo tutingigia ngucene ici na njukaniro ici cia bara na andu anduthi no magie na kindu gitagwo reason tiguka tuo wa corona na gwathi atia oka wigireire oka watu wa gari wanakuanga sijui tondu gutie mundu wa ngai nake uga atu anduthi wanakuanga ni atu ni kwaria ona kwenda gwori if there is an incident aria involved makaria akiona kaingi ukigathie scene ya accident ona muborithi wa traffic yokeri augaga nani alikuwa na igari kuja na hii kuja endeni pale mwende musikizane monge ama museme kama mnataka twende wapi twende station basi eu nugo kwagiriire no ikoru guthie station ni 10,000 au hena kiego gwana kiaji muti hau hena gathina ni marorerwo tondu no athukumi and they don't make a lot of money tondu cio nduthi ni ciingihire riu tondu honestly guithukira mundu wa nduthi umwitie ciringi 10,000 ri ndirona ingi magikuona na mbeca cia muthemba ucio na andu wa nduthi discipline umenye mbere ndaya we no urarorwo iguru kwanyu wina most of them are young men kuri some ladies mutumia ni akororete iguru ciana ona safety yaku ikira helmet kiu na nikio gia bata muno we wambe wigitire we mwene twarithia nduthi na wigiririki tondu maita mana maingi nduthi ngia accident ri ukorwo we very exposed koguo ngirubota kurumirira farao ria agirei ndukathi kwindi wona nduthi ya hura yutan kwanja kaundu kau ni mendete muno in the middle of the highway ukona kaundu kau adrenaline yo tijaga discipline kana ukona ruo kaingirite shwa ukalikuwa umako ona nyumwero re ito no murabataranio no menye gutie ngurani ya nduthi na ngari no kuri emwe na mwiri munene nene wengi mwiri niwe no kuga atiriri ni oke ni aguthe no kuguthwo guo na kuguru gwaku kugie nguraro guoko taguo ni twimenyerere o aitha mundu abe menyerere yokio twarithie ngari kana nduthi uria kwagiriire rumirire mawatho kaba gukorwo utari mutino-ini gukira gwikora hau ati mwaragie tono ngicina ngari ya mundu ri ugurarite ni wagurara kaba kugie gutari nguraro mundu othe athire wega torumirira watho igothe same na andu a ngari tondu kaundu gaka riu gatithiete wega gatirathie wega na kangi escalate makiria moguo ri gutiririkia wega na kaundu gaka ni karia twendeirio campaign yege ati ni kuri itonga ni kuri athi ka kuri utonga utari mwene ithio ono mutheri toyo tongaga na gutire mundu utenda gutonga ume haha thi hau hangi na gutire munini mukia
tare uri I remember the late Bichuki kwi hindi kwagite horo wari wa the illegal sects machine gaido ya kuri rogo rwagu ayuko haha kama menyo gako gushi maragina wa joroge akiuria tiriri kiurasi na we mwana kyo yuri ko toy nege yaku Todro sio ngeno urara mataido icio because that is the way it should be leo kuga te zinazia mataina stea kama toe hey we utaenda ugatonga we ona rucio no wende gugakorwo hau we na kindu giaku na gutire munini mukia yajagia na magua pole pole